Athegio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV negakinya kahinda karia tukoragwo tugikenyitanira thini wa ndereti ya nditimurano agiturwa gikoragwo gigeikariro ne gatonyo wa mbugu umuthi nie ngenengereirio umuthi gitukorwo tugigetirithania mwe kwa imwe nginya henda tugo tugikinikiriria tugo tukemereka maundu matiganite maria mathiite na mbere na gukihutia bururi uyu na njira nene hiwe araigua atia ni rahutio ni garama ya muturire kana maundu maikarite atia macene mamwe maria tugukorwo tugikihutia horo wigie ucenjia wa gatiba no tugukorwo tugikihutia ihinda ni kinyu tukorwo tugiciria kere iguru rigie gatiba ria turakihuthira macene mamwe maria tugukorwo tugikihutia muthenya wa umuthi ageni akwa ni marikite gukinya thini wa studio kwa ino umuthi na ndina mweshimiwa kuria gwito county ya Murang'a senator na uria ni munini wa muhori mucarisha thini wa bunge ya bururi Nairobi Kang'ata tole na mweshimiwa PMG onake ni aregetie gukinya thini wa studio na tukire na mweshimiwa kwa igwa wa mwera umuthi ni guciruna karibuni sana. Thank you. Ni mwahorera mo. Thank you. Muno tondu kagutare kwega. Okay. Ni tu aya. Ajia niwe si Ni mukuru. Aya ngiuge. Ngura kuga tuguthikiriirie ugitwire uria tukorwo umuthi. Tondu ino ikiri bara ya meciria. Na ungikijitikiria no ngeithanie. Niguo. Andu aria othe maratwirorera me haria mari na mamenye cira uria turacira na wa bururi ti cira witu na koguo onao ni magirirwo ne guikia karuku mwaki-ini ucio nigetha wakanire andu othe na kwajitikiria gwete ira ni turari na accident njuru muno tuku na kuria mwena wa Naivasha uturekeire na Ikuru na ru ni mekwendwo memenyerere muno magitwara ngari tondu gutingitikirika muthenya uria ungi turaragia horo wa andu 12 marakuite haha hakuhi Githurai muthenya uria ungi ningi tucoke ni twari horo wa andu 12 makuite ni undu wa bathi andu mangithii na mbere gukua ngouri ona magutingioneka andu agutigirwo bururi na gutiagiriire tondu no tutware ngari na njira njega gukira uria turacitwara umuthi otherwise ogwo akiuga andu ni anogu ndari na hau handu hegwitwo hau Githurai hindi anake magomete makauga matingitikira ngari hetukire haria na andu aria makuire matire mararutwo karia-ini karia ke hau no hari undu mwe manjini makinjira atiri riria ndiraria nao ri dige gucoka kwari horo wa Wanjiku tondu Wanjiku ni atwikire wagio uri waigua mundu witagwo wagio we riu ri makinjira riu wagio ni ura bara yake raro na areto wagio ni undu wa kugio ni mathogora kugio ni magoti na kugio ni ungumani uria wi bururi-ini ngugiciria maundu macio no tumecirie twarika cira-ini ni tukumahutia mweshimiwa ni ndageithia andu a Murang'a andu a gwitu Kandara na diaspora na ni ngwira andu a Murang'a na Kandara umuthi ni muthenya wakwa wa gikeno kuri andu othe a Kandara ni gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu ni andu a Kandara mambiriirie historical injustice itekumenyekana bururi na mwisho wa horo ni tuiguitwo maita mana na Thursday last week ni twaiguirwo rita ria mwisho andu a Kandara Ngai ni munene tondu ni twahotire kwira thirikari ya National Land Commission ati Del Monte Kenya Limited ni makoragwo na migunda itari yao na ni makoragwo na migunda matarahuthira riu ni tuonire makiria ma eka 10,000 na wenyewe makiuga makoiga marahuthira hectares 3,000 na matirahuthira hectares 5,000 thirikari ni yakuirio horo ucio na njira nene muno tondu ni twaneanire uira na makiheo thiku 21 mathie makararie uguo Njugu na Waruthi oiga na riu tugetereire thiku 21 ni tugwitwo ithuothe Murang'a county ni gwitwo Kiambu county ni gwitwo na ithuothe ni tuguthie mbere ya National Land Commission hamwe na Kandara Residents Association nigetha mwisho wa horo
tumenye kiria gikiao na kiria gitari kiao na kiria kingicoka kuri andu aki akandara nigucokeria ngatho Mwangi wa Iria ni tondu Mwangi wa Iria ni atu supportete behind the scene tondu ajirire kiugo kiritu akinjira atiriri PMG ngumu support na guku kianda tondu thirikari a government does not suffer it doesn't suffer his injustice thirikari niyo ikaga mundu uru no ndingiuka yuge nikitwa uru niki ni mundu turathire thabari yo yothe twi hamwe na ni horo munene ati mwisho wa horo ni turahotanire ario behind us thengio Nduati wa Kariuki tondu Nduati wa Kariuki we mwenyewe ni okire na ni ogire ciugo ndito muno akiuga miaka 100 ri tutingitunywo mugunda tucoke ningi tucoke tukorwo twirwo tumahe miaka ki 100 aca andu acio maretwo foreign investors ri nio matugiaga ni hindi nginyu ya gukorwo twina roko investors na kiundu kiu ni giakinyire andu aria public participation akandara grida tuna 500 ni twathire through public participation na tugika maundu magegania muno koguo ni nguga ni thengio na Ngai athii na mbere kugocwo na andu mamenye ati tumiario turia tungiario na kukandara ai mugunda wa nderebote ti kindu gitagwo CDF kana basari kana USOFAT iria ithanduragirwo muhuko ta njugu karanga aca uyu mugunda ucio no waika cigana uyu ndugikata ndugukuhiririo tondu under article 61 within wa county government na county government ina hinya wira wayo ni kurugamirira andu acio historical injustice na community ti akandara ya Murang'a iyo yothe na ni gwitanye muheshimiwa wa Kang'ata thengiu ni atu supportire by the way atu supportete throughout uramwona tondu nake wa muhe horo aigua ri akanyungana na ki na inyu na akaheana cautionary remarks nikio turoiga atiriri kumanagia na riu andu makorwo makimenya ati ni uhoro wa kandara ni uhoro wa Murang'a ti uhoro wote ti thengio niguo nwega ni twarĩtie uhoro ucio haha aturĩrwo nayo no kotho tiakĩũheithirie mũno makĩria na ngwĩciria no wĩra mwega mũkoretwo mũgĩkĩruta na no tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ndeto nĩ tondũ mĩgũnda yanake tahĩrwo mwecimiwa no nĩ tũgũkorwo no nĩ ndĩrateta kũiga atiriri ũru wa PMG rĩ kwa Waititũ rĩ kũraiyire magathĩti na marendio-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa twahotana andũ a kandara rĩ gũtirathiĩ magathĩti-inĩ inuo na inyuere digagwo ni kuburora mundu andu aba mohoro ni troka ndo arere kwaria ma kiabu yo yenyewe ri ina historical injustice na public participation ya andu 1,500 andu acio 1,500 mathire kwa Waititũ magitwara memorandum Waititũ agitwara memorandum kuria National Land Commission mari o kou turatukanire nao turakorwo tukiki kindu kimwe but the good process was never covered anywhere. Ni toguka mwecimiwa ndugatore muno mbega murarega kwandika rike na kuiguo akirikio ginya ndagwe kanya ga ukorokeria gatheti yandika hare igwa atiriri njuguna waruthio igatiriri mugunda wa Delamonte TCDF kana ti basari ya guthondagirwo muhuko thengio kana gatome nigetha ageithie mwiroreri na nigetha tukorwo tugĩingĩra thĩinĩ wa nderetini wa mbere ni ndacokia ngatho ni gukijita ona mutikire mwakijita thutha uyu ona kuma ria nda tukirigeine ni kaida karaya ngacokia ngatho wa keri ngagicokeria ngatho andu aria makini supportire no ndirakire ni igongona rio hiki sorry ni undu ndabangire na ihenya no ni undu wokire wega muno tukikira kuria gwitu gicagi kundu ta ukahuhia na andu gwitu gathinja gicokia ngatho wa keri umuthi twatinda kundu gwitagwo Kigumo Kangari ngacokeria andu a Kangari ngatho na Kigumo mari othe tondu tuma kindu gwitagwo Thanksgiving ya mweshimiwa wao MCA Kahoro na hau neho ni bado twakora thina wi ku mwena wa Kangari mundu wa nduthi mundu ucio akarugamio ni thigari cietagia andu ciringi 50 o wanyitwo 50 ona utegitio ndu riu ri mundu ucio wa nduthi aregana no horo ucio thigari ciranja kumutenyeria iyo accident ngari mwanake guthwo agikomerwo ni kindu gitagwo FH mwanake agikua riu ri ni tura demand na ni tu demandire mundu gwitwo muthigari ucio wa Kigumo wa mbere eherio Murang'a ni uru muno gwitagia andu mbeca andu marang'ang'ana mundu wa nduthire akorwo hetwo target ya 300 o muthenya no uyu ririhira kindu gitagwo
maguta no wĩwĩrĩra koguo amwĩte ciringi 50 nĩ akwaga koguo mũthigari ũcio nĩ ũndũ wa corruption areka mwena wa Kĩgumo turauga anyitwo atwarwo magoti na atuĩke charged nĩ gũcause gĩkuũ kĩa mwanake ũcio wa kũndũ wĩtagwo Karinga koguo andũ a kũrĩa mwena wa Kĩgumo Karinga pole ni mwanake ũcio wanyu tuma ũmũthĩ Kangari na twamũtetera na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũtindĩkĩte ũhoro ũcio nginya kĩhoto gĩake kĩoneke tondũ nĩ ũndũ mũru mũno na rĩta seneta wanyu ũcio nĩ ũndũ ũmwe witũ wa kũrũa naguo wa mũico njuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sunday twarĩ kanitha kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona mwena wa Matu primary kanitha ciothe nĩ cia combinĩte cigoka hau nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo interdenominational prayer andũ a Kĩnyona na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhoera matũra maitũ tondũ na tũgĩka maũndũ mangĩ no mwaka tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai. Thank you mũno makĩria na ngoro ngĩmũnyita ũgeni mũno makĩria tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti mũthenya ũmũthĩ na gũtuĩka hena andũ marakũhũra mbara mwecimia magakiuga nĩ wakĩmarũgĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũhiki onakorwo ũrarĩ wa naihenya ũhiki ũcio warĩ open gũtirĩ mũndũ itetĩte ndiarĩ atiki na gũtirĩ mũndũ tetĩte nderĩra kila mũndũ onawe kũigithia wagire gũka nĩ tondũ andũ othe matiarĩte wakĩrĩ ngathĩti we ũngĩaga gwĩka kila mũndũ andũ othe mathomaga ngathĩti rĩu rĩngĩ agĩkiria ndandĩkĩte ngathĩti 2 weeks before nĩguo although warĩ ũndũ twekire na ihenya tondũ niĩ ndĩraikanaga nĩ ũndũ wa itũmi ithatũ niĩ mũtumia wakwa tũikanĩtie mĩaka mĩingĩ ti hĩndĩ twanjanĩirie mĩaka 10 twĩna ciana ithatũ no ndauga njĩke ũhiki wa kanitha nĩ ũndũ wa itũmi ici wa mbere nĩ ndĩmwendete o wa kerĩ ndĩ mũkristiano wa Catholic na wĩ mũkristiano wa Catholic he makinya wagĩrĩirwo gũkinya wa mbere ũbatithio wake wĩigĩrĩrwo moko ũguo harĩa mbere mũtiahikanĩtie tũhikanĩtie kĩndũire na mũtiendanĩte nĩ twendanĩte no ũcio nĩ ũhiki no he bata getha andũ mamenye rĩrĩ tondũ rĩrĩ ndaigua uga atĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gwĩka ũhiki wa Gĩkristo rĩ nĩ ũndũ nĩ mendanĩte ngakĩrigwo harĩa mbere rĩ nĩ ta njĩra ya kũmatia andũ makĩria na rĩu ningĩ mwene ndaugĩte ũguo we nĩ ũramugĩra no ningĩ nĩ ũndũ mwega tondũ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe ũngĩkorwo kwenda gũikara ũguo ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria ningĩ rĩu wĩkĩte wa kanitha ndũĩ gũtirĩ na rumu yothe ũrĩa mũndũ ekire no kwaga gwĩta arata aku agĩte kĩa mbere ta kũigua nĩ tũgũkorwo kabara kau nĩ ngũmũrekereria mũkũrwa mũrĩ inyuerĩ tu na reke twambe tũingĩrĩre maũndũ marĩa makoretwo rĩu makomereire bũrũri na njĩra nene andũ makoretwo makĩnegena bunda nĩ anogete nĩ gũkuithio mũrigo na ndĩrona ta rĩtana rĩa Wanjikũ rĩrathiĩ na mbere na gũkĩiguo no kuuga tũmwĩte wagio na nĩ tondũ minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩ arakorirwo akĩruta watho aroiga mũtu wa ngima ndũgakĩrie ciringi 75 ngwenda twambĩrĩrie na hau ũguo mwecimia ũkoigua mwere ikinya rĩu ũrarĩona rĩhana atĩa kũrĩ andũ angĩ maroiga mũtu ũcio wauma ũguo rĩ ithuĩ twĩ ta arĩmi tũkwendia mbembe tũtikũhinyĩrĩrio harĩ thogora wa kwendia mbembe woni waku nĩ ũrĩkũ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgũithĩrio bei ya mũtu tondũ mũtu nĩguo ũrĩagwo nĩ andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ na nĩ tũĩ bei iria ciĩkuo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa magoti na nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ andũ aingĩ matirahota kũrĩa irio maita matatũ harĩ mũthenya na nĩ ũkũririkana haha nĩ twĩrĩga kwĩrwo nĩ report ya IMF atĩ andũ arĩa aingĩ Kenya kana tuge 28% ya andũ a Kenya matirona makĩria ya ciringi 92 mũthenya icio nĩ mbeca nyinyi mũno mũndũ atangĩhota kũrĩa ahũne na ahũnie mũtumia na ahũnie ciana ciake na koguo rĩrĩa kũrerwo bunda nĩ mũnogu bunda nĩ nogu rĩ nĩ mabunda nĩ nogu kwaria ma mũndũ ũrĩa ũtoĩ bunda nĩ nogu no ũrĩa ũtathiĩte kũrĩ andũ akamathikĩrĩria aigue ũrĩa mararia na onawe no wĩyũrie ũngĩũkĩra rũcinĩ na ciringi 92 nĩ atĩa ũngĩka na mbeca icio gũtirĩ ũndũ no mũngĩhota gwĩka nĩkĩo ũraigua Wanjikũ agĩtwo wagio tondũ andũ nĩ agie na maragio nĩ mathogora manene makagio nĩ magoti manene
makagio oguo ngugwetete ne ungumania na hindi ya kugarura katiba angikorwo niyo igukorwo ikihonia kia mathina maria mararĩo nĩ andũ rĩ nĩ nginyu ona kuria kungi andu manethondekera katiba marikia kuruta kumirutithia wira ihinda rĩigana ona mona mawathe ma katiba ĩyo nĩ macoka mageta mũcemanio wa kumigarura no tutiagĩrĩirwo nĩ kugarura harĩ itũmi itagĩrĩire gũtũma tutuĩke nĩkĩo kĩratũma tumigarure mbere ũhoro wa kugarura gatiba nigetha andu ana andu tano ugu matuike ni megwetherwo wira gutiagirire uhoro wa kugarura katiba nigetha ati athomi a makabira mothe makorwo makionerwo mawira ri ningi uguo ni tukurega tondu gatiba eno thina umwe wayo wacokire uthiete ukaingira thiini wa devolution na niwonete bara iria tukoretwo tukiona hakuhi o muthenya thiini wa mabunge ma county bara icio ciraumana na andu kuhetukia katiba makaga kumirora na miena yothe na gutigirira ati kindu giothe ni kiega na nikio amwe aitu twabingaga katiba uria yahetukirio tondu tweragwo ni turetikira katiba ino ina thumu no thumu wayo ri ni gicunje kia 20 harĩ 100 tugakiuria atiriri thumu wa gicunje kiu kia 20 harĩ 100 ri no urage mundu kaigwa mundu ayikwira no ukurage na turakihetukia niki gatiba eno ni tukumnika uhoro igi gatiba na wa oguo nie mwenyewe ni ndiranyita mbaru uhoro wa gatiba eo gwiciririo ringi no ningi no mwaka twimenyerere tutikae gucenjia katiba ni undu wa mabata ma andu anini handu ha mabata ma andu a bururi wa Kenya uri wothe uria utari thegio muno makire mweshimiwa PMG andu ni magite mwihoko na thirikari umuthi uyu turaria nawe ni tondu andu ni makurio makinegena na njira nene muno makiri hindi ri igoti ria gicunje kinyanya hari 100 akirahetũkirio hari maguta undu umwe na maundu mangi marakurio makiongererwo igoti na andu ni mathite na mbere na kwaria na kunegena ni urona ta andu magite mwihoko na thirikari ya umuthi ukwambite kuria kiuria kiega muno ukoria mundu uyu urarema mbembe na mundu wa mutu mundu wa mutu ri nyaguithirio mutu no wa mbembe ri ni kurire gwikata kurira ni ndiku kuria nduraga njugaga taxation principles are not practical in Kenya. Taxation principles cia thini wa thi na ria mathomaga economics my university nako very simple. It is an equalization factor. Utinagia mundu igoti uria wina rio uka gitiro tekitete utari so utinagia mundu igoti utinagia mundu uria wina mbeca igoti nigetha uyu tangihota kugura dawa agure ki dawa uyu tangihota kugura shoka wa thukuru ekete uyu tangihota kugura uniform ekete it is an equalization factor ya principle yehera that is not taxation wanyita leo ure ndiroiga atia ungikorwo atia urona ciringi 100 na wena ciana 5 ucokio taxo athuria eri ni andu a siasa kiumo ke ngwire ungithie gicagi gwika siasa niguo ngimenya gwithina ithina untold poverty ati ndwagirirwo ni even at all wiciria go tax kindu gukora mundu munini tondu andu a go tax wo mekuo nigetha tuika equalization factor. Number 2, it must be affordable and it must not be violent and it must not lead to suffering. Ndungitinya igoti nigetha andu mathina mbere kurwara, ndungitinya igoti nigetha andu makue ni ngaragu, ndungitinya igoti nigetha andu makaremwo wanyita ni kuraga roraga andu it is punishment that is not taxation ni punishment wanyita riu ri thirikari handu haritu muno haria hetagwo balancing act ndirathikiririe president muno ona ino 8% igiokathi tondu ni ogire atiriri na inyui itonga na andu a factories na andu a maguta na andu aria angiri mutikae gweka atia kuongerera andu aya ki anithini
taxation in Kenya is not enforceable. Yani, president nyoiga ndukae kuongerera maguta. Ndukae kuongererwo fare. Gari. Na ndukae kuongererwo cukari. No gutiri mundu ekate. Kiria ndiroria ni atiriri, what is the mechanism? Ni kigigwikirwo thirikari na mheshimiwa haha ni watho uriku mekuhitukia ati Uhuru Muigai wa Kenyatta oiga atiriri gutikongererwo gutigwika atia gutikongererwo riu maundu ni mega no gutiri president ono mwe thini wa history ya Kenya uri woiga gutikongererwo gukaga kuongererwo makoragwo hingo ciothe magikarario no mwothe Uhuru Muigai wa Kenyatta mukararie 100%. Na ngarari cio nirona tandu magite mwihoko na thirikari yake kana urona tarige kirare kire kingi ungienda kumenya ni kuru ri thie Facebook onda kodera muthigari haha kianda dama ndina guoya tondu ndona reaction njuru uguo directly kwi president at the head of state kinya ukaigua guoya wanyita na gutiri ati kugirio andu mariti na makari ya uru the level of confidence andu magiaria ma is low na ni wega kwaga kuga uguo tondu ndu ni uragithoma mitandao yeyo no gathoma guothe my friend ni kuru bona hera gwejini itenda kuigua mutongoria wa bururi ikigwetwo na nikurika ni ndwarite meri Odhiambo igotini ni undu wa kuruma president a president doriro rimwe ni mucoga PC akijuria atiri kuma kwi Ngai Kenya ri who's next ajiri is the president which is true no kero gitigira maundu matatu Ngai thirikari na murimu kugwa ndu matiretigira thirikari ato na yambagagiria kuonania ati ni ndamuima gitio thegio muno makire mheshimiwa tutano ka mheshimiwa kuigwa amwe ne gwera kuruta muthuri umahiti no kuhe muno no demorute kana mheshimiwa nigetha nake tuigue muhwa wake ni uri kuguru regie andu kana ni matete ni urona tawe mheshimiwa wi Murang'a yothe niwe urugamirire thengia gukorwo wi senator wa Murang'a wi munini wa muhuri mucarica thiini wa senate ni urona ta Kenya magite mwihoko na inywe ni tondu ona yokirio party ya thirikari thengio muno njuge ni ma kwina thina tondu kwina mathina maingi muno maria matumite andu mage mbeca no hari ingeda njuge hakwa ningiona Uhuru wa Kenyatta ni ageretie to his level best no rimwe mathina makome maritu kaundu tondu wa mbere taru mheshimiwa ni oria kiuria niki gitumi twagite gwika kindu gitagwo president auga undu beishika guthie thi ni mechanism iri kwengikirwo nigetha president auga andu matikongerwo giki na giki na giki ukahuanika umani ati thaici mechanisms icio ni uritu muno guciikira tondu riu tene ni ciekagio na kindu gitagwo price control hindi ya koi ria mari parliament no hindi yari kindu twitaga economy itona githuko command economy nona na riu ni twerire he system icio tukiingia kindu gitagwo soko huru free market economy rimwe ni rutaga wira na rimwe ndirutaga wira reke nguhe example kundu rutite wira taru thaici twina bei ya uga ni gwite thaici ungirora kindu gitagwo graph we hindi bei ya uga kodihititie rakinyaga ni 200 we thaici ye ciringi 75 why tondu kwina kindu gitagwo oversupply nona oversupply koguo oversupply ruiga force aredo ya manufacture naki indo ciao cigete cikucoke thi no gwe kundu ngerekereria uge soko huru ni kuruta wira yake taru kindu gitagwo maguta bei yao Kenya ni controlled na kwende yari soko huru no ukioneka andu acio mako in that industry marekererio kiviao matienda kuigwa na nikio thirikari ya force giuka na intervention ya kindu gitagwo price control ya maguta iyo no sector ina price control juge for you witu koguo na wetha ni tugwikira price control kuringana niku nako taru ngirora uhoro uyu wigie ngucania ya VAT ya maguta ni makwina andu mongereire kindu gitagwo maguta na andu magakigwa ni guthukite kana makongera fare kana makongerera indo
but still ũngĩtua kũrora keenly wĩũrie andũ aya marongereire tondũ wa mbeca icio cirongereirwo kana no kĩũndũ marethereire hau marongerera ũma nĩ atĩ ndũngĩ blame Uhuru no andũ maratikĩra advantage marongerera gĩtũmi nĩkĩ tarĩu ngũrie rĩ kuma Gĩthũrai nginya Nairobi nĩ mbeca ngari nyua maguta maigana atĩ niĩ ngũ estimate nĩ rita 5 nĩma rita 5 rĩ VAT component ĩrokire na mbeca ta cigana by the way ni andu mage ma understand korogero 8% of cost of fuel not pump price ni riri out of igana let's say petrol ma igana wagura hali share no the yoka 8% de na maanisha ru waje kuriyo shilingi 108 ti 8% of 100% na 8% ya iyo 100% obeweherie kidogo taxes tondu menye kidogo gitagwo fuel mbeca nyingĩ icio ciho cikorwo ci magoti wekĩrĩta kwa mũhuano fuel levy fund he igoti rĩa kũmenyerera road maintenance koguo wambe weherie nĩgetha wĩkĩre that percent na njĩra nguhĩ rĩ ũngĩtũkũrora ĩyo 8% ĩrerirwo rĩ ta ciringi 4 thĩinĩ wa rita ani tũkĩassume nĩ 8 koguo rĩ kuma Gĩthũrai nginya taũni ngari ĩragĩire goro kana maguta maragĩire goro tuge na ciringi 8 times 5 icio nĩ mbeca cigana ciringi kĩ 40 nima nicio cirongerekeire toya cingi cio 40 weka division ina kindu gitagwo riri andu arĩa mauma matatu-inĩ nĩ andu 30 kumaanisha ongeruta cingi 40 na andu 30 rĩ maybe icigoka kindu cingi 3 kana 4 icio nicio ciragire kuongererwo no mũndũ wa matatu nĩ mũũgĩ agwĩtua nĩ cirongereirwo ekĩra ciringi 50 igũrũ nona koguo rĩ na njĩra ngwĩkenda kuga traders kana andu amwe aruti biashara matekire advantage ya that announcement with iguru wa ria thirikari ĩyo inyo mwina power mwina control over traders aya nĩ tondũ no maguthi na mbere na gũkĩhinyĩrĩria Wanjikũ no kogwe kumwe matagũgĩathĩkĩra mũgwĩka atĩ nĩgetha Wanjikũ atie kũhinyĩrĩrĩka hau niho ũraigua kĩũria kĩa mũthuri ngakwĩra handũ hau nĩ sensitive tondũ we sectors imwe price control ĩrutaga wĩra nwanyita taru maguta nĩ rutĩte wĩra no we sector imwe ũngĩkĩra price control cithũke why tondu andu manjige gwika kindu gitagwo na githungu holding imaanishaga riri ukaje kuhingira indo ugataima tondu uramenya thaa ici indo cirorete kuga kana kuria goro ugacihingira nona andu makaje gubanga raini magietha indo tondu ngithi bururi ta wa Venezuela ria mathina macio maingirire ri andu manjie kuhura mirorongo indo cikianjia kwaga ki okona ririkane tene tweturia nini ri ria kwena price control ri no wathie okaigua budget ni rathomirwo migate ndironeka koguo price control ni negative na nikio thirikari kana ithuĩ twĩ thĩinĩ wa legislature tuko twĩ reluctant kumĩkĩra unless ni commodity ĩrĩa ũngĩhota gũtrace wega ũngĩhota wĩka price control. Thank you muno makiria. Ndĩrenda tukorwo tũgĩkĩrĩrwo hanini mũciĩ tukorwo tũgĩcokereria nĩgetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na twacokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ tukorwo twĩkĩaria ũhoro wa mĩario ya kũrwo ĩkĩario nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mathaa matarĩ maingĩ noiga Raila Odinga arahũthĩra handshake gũkorwo akĩgeria kũmũhamũrithia kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Tukorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na warie twacokereria ona ũhoro wa referendum no tũgũkorwo tũgĩkĩũheithia nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ coho. Ndũkabacie mĩtambo no tũikĩrie mũhwa waku igũrũ rĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ.